pamoja na makanisa yetu yote ambayo tumepatiwa. Magitongoria ni muikari gitu wa muthika Peter Macharia maugite kwa ihinda ria mieri iri ririkite ukoro itirukite makiria ma andu 10 ni moritwo ni mioyo yao guku ari angi magitigwo na mawathe ngurani thiini wa miri yao. Ni guka kuhoya ni tondu wa barabara itu ni koretwe ninite andu aingi na mitino na turanyitana turona ni wega tuke nigetha tukume daimono ile ciothe ikoretwo ikiohia andu aitu gutirani na muthenya gwaikara muno ni muthenya omwe kana mathaa ukaigwa ni kwagia na accident na ni turanineirwo muhunjia muthenya wa Sunday na o wiki oyo ni kurakwitwo muthuri na o wiki iyo ni kurakuhuritwo andu 10 oguo turona hatiri undu ungi barabara ino ni twamihoeire ya kuoya njiriria na kuma hindi ria yahingurirwo gutikoretwo kwina mitino. Mahoya maya manjiriirie tauni-ini ya Ndinda na kurikirira itura-ini ria Turaga gicigo-ini kiria maugite nikio gikuire mburi tatha muno makiria gwoka ni wongerereku wa mitino ica ikuhi. Shaitani ni oete mweke ithenya ria barabara gutuika gikeno gatuika kia ugakuaga andu materirite ugakuaga andu matakinyitie miaka ya gukua na ni tumenyete ni shaitani urutite wira ucio ucio turutite ciama aganga nio matumaga mundu agathiaga kwa kerwa aredwo nguku ya white aredwo njiro akerwo ucio wi muhuro waku ni muru wa nyukwa ni muru wa thogo ni jirani waku tumia niwe ukuriaga ni shaitani na tuka kwa thiini wa ritwa ria Jesu ucio ni wakinya mwisho. Ona gukiriora uguo matinatigwo na thutha hari gutabania mahoya ma gutomithia maroho maduma amu ni makurite ibandiko iria ikoragwo icuritio thiini wa itingi itiganite cia thitima na iria ikoragwo ikihuthika muno ni araguri na aria makoragwo makiheana mwerekera kuri andu wa kuria mangikorwo makimona riria makorwo makimabatara. Twacoka gukora tugiuka kuhoya roho wa Ngai atuonia kwina roho wa uganga ukoretwo ugithamaka matura mana barabara ici citu kiugo thiini wa ibuku ria Ngai ria Luka 10 mwari wa 19 tende ndimuhete hinya na wathani wa ukinyangiriria mathamaki mothe maduma thiini wa ritwa ria Jesu niguo twikite na niguo tureka na gutire ona kimwe tugutiga tondu Ngai ni atuhete hinya tondu nicio aria hothe hena kibao ugakora hau no andu marakorwo magikwira ni honekagira mutino especially haria gutokiboga tonyanyayo hau niki no harekere accident yebeki kuku ndio kwenda kumwira mundu umwe tunyitanira nyumu muno thiini wa mahoya. Thiini wa mahoya maya atongoria ikirongorani thiini wa kaunti ya Nyandarua ni manyitanire na ndungata ici magitongorani ni minister wa mabarabara undu mwe na mahinya ma kuthika thiini wa kaunti ya Nyandarua niwe Miri wa Ngui wa mugwanja na aria moritie aria marahuthira barabara ici makoragwo mari na uigiriki muoroto ari ni uria wa ukoro makinyihanyihia mitino iria ikoretwo ikihanika thiini wa matuko ma ica ikuhi. Tungatiri tukihoera mabarabara maitu makiria muno ni undu wa ikuũ iria cithiete na mbere ihinda ria mweri umwe mweri iri tukona ati ti undu wa kawaida na nikio bishop aranyitanire na pastors area angi na bishops area angi maraiga mathondeke muthenya uyu tuhoere na makiria muno twathie kuma haria junction ya Ndinda tuoka tukirugamaga o haria hena junction twakinya haha Cuma na nituguikuruka Turaga niguo tukomit barabara no kwiga moko ma Ngai tondu ni turauga ithui aikari a Nyandarua tutungatagira mwathani turutagira mwathani wira na nitukuga kumania na riu ikuũ icio ni ikurorera na Ngai arute wira wake na nigetha tuthie na bururi mwega bururi tari na ikuũ nigetha tukwa na ikuũ cia kawaida tusiwe na ajali tena kwa jina kama Muraka. Gikuyu TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Nyaguthii wa Nyaguthii.